njokia atia nake mwathani akinjokeria atiriri tandika uria ngukuguriria ati wandike ihengere-ini na njira nande monene nigetha uthomeke wega na ihenya wandike ni gukorwo ihinda riaguo gakahinga tikinyu no ningi ni rigukorwo narua na undu uria ngukuonia ri no ukahinga na wahota kuoneka toroko kahora no weterere gutiri nganja ati no uguka na ndugutirio hau number 3 ati wandike ni gukorwo ihinda riaguo gukahinga tikinyu no riguka orona rua na ruo ri undu uria ngukuonia ri no ukahinga wahota kuoneka toroka kahora no ningi weterere gutiri nganja no ukahinga notebook yakwa ndamirona ni thiangite pages iria nyandikite na nguciririe tigarite haha uguo ni nini muno iria citigaritie kwandikwo ndarora maundu ndandikire kuma 2024 ndacotheririe maundu ndandikire kuma 2023 githira ndacotheririe maundu ndirandikire mwaka uyu na he mamwe ndathie ngikira gatiki ndathie ngionaga mwathani haha ni uhingitie haha ni wikite ngumo gocini ciaku na ningi ndacoka ndarora notebook iria kana note iria ndirandikite nigetha tugayane nawe horo igie kioneki na kana kwandika plan itu kana kiria Ngai arabatara ira aria mutarari hamwe na ithuĩ niturerirwo ni mwathani atiriri tha ici ni arenda Kristiano tugimare ti mahinda maria nginya tuthaithagirwo guthie kanitha ati mahinda ni mathiru nginya maria ati urakarario ni kindu kinini kanitha ukauma kana ugeterera ati no muhaka pastor kuhurira thimu tono watira wiki ta igiri aca ati tha ici Ngai aracaria a Kristiano matari akiherithanio marathaithirwo wira wa Ngai na marathaithirwo kwenda Ngai arenda tugimare ati nginya nyongi ni ikaga atia njokeria Mugikuyu good na riu we hitare gicioneki ciaku iria kana muthenya wa Monday Ngai agitwira atiriri yes ni eguka na mwaka wa 2025 tukienda kurathirwo ri eguka na kiria twina kio mwathani ndina karamu gaka ndina midira ici ciakwa haha mwathani ndina kabiashara gaka gakwa ndiredio curu haha mwathani hitari kiu kinini wina kio ri na cioneki iria wina cio ri he handu wandikite tondu kindu kimwe njui nginya andu aria mekite law na taringi ni njui ni marathikiriria theologians Dr. Kevision ni njui ka PhD ya law Bishop Pius Mirundo na ni urathikiriria ni tha ici urarikia I think ni hindi orona ka PhD ya law na kindu kimwe thiini wa law if it is not written it was not to be and then it is not agreed upon ati agikorwo kindu kiandikitwo and I stand to be corrected makiri maria murathikiriria ati ti undu hitare gitungi kiuga atiriri wina sahihi na ti undu wari ukorwo na ningi tugukigia ati na haki ati yakuga ati undu ni uroneka na kana undu hitare ngi no tuhote kwetha a chance of proof naguo na ti undu mwandike uguo ni kuga ati Ngai ni atite covenant ya maandiko muno na nikio hindi ciothe ndirakuringiriria ngakwira itikira kugia na notebook tukiambiriria January ndigathirio tari na notebook January ndigathirio tari na Bible physical tiga ici cia thimu application January ndigathirio tandikire mwathani umwire nie ningereire mana family itu twanagera mana na family itu hitare gitwanagera maundu maya ni nyonaga matiumukanaga itikira mwathani Jehova ni ndirehoka ati ni ukunjikira maya ni ndurite njeterire miaka eno mingi ni ukunjikira ono wandike wacoka ni gitare giwa ikarona no nyende hitare gi andore mandikaga tani ri uthie kuri notebook ciaku cia tene na wambiriria kurora haria gikorwo ni toria ndambiriria ha 2023 ri ni ndakora maundu ndathie ngikira gatiki ndona mwathani hau ni wekire haha ni uhingitie haha hangi ni wikite ndinaga maundu ndathie ngikira gatiki na maria mangihitare ndona ndiekirite tirikire ni ndakora atiriri no ndimacokerete kwandika mwaka-ini wa 2024 na mo magathie mahingitio maria manini tano na mahingitio ta meri uguo ri ndamarehe muico-ini kana kwambiriria-ini kia mwaka uyu wa 2025 uguo ni kuga atiriri wandikite 2023 Ngai ndokire kumahingia hau no ningi 2024 mwaka muthiru ni arokire kuhingia uramandikire mwaka muthiru Ngai ni aramahingirie mamwe hitarigi na maria ta meri uguo ndakwira out of ikomi tondu hindi ciothe ni ndeheaga hitarigi ngehe kindu gigwitwo ingikwira atia goal ngandika maundu 10 niki ndirenda Ngai ahingirie maundu maya mangi 10 ri ni mariko Ngai ekite ugathio gikiraga riu koguo nginya maundu maria hitare ngi macio mere ndiratara ati ndakuire I carried over kuma 2024 nginya riu 2025 ni kuga atiriri Ngai nginya maria ndandikite 10 ri manana ni ahingitie maya meri atigaritie ri githithia marehe 2025 no korwo ni ondire kahinda kamo ri tikarega 2023 tiga 2024 no korwo ni kama kwa 2025 and who knows maybe mamwe ni ma 2026 2027 ndwimenya no mani ate ni nyandikite ni ndirikanagia Ngai tondu Isaiah 62 muhari wa mugwanja iraturirikania atiriri inyue Jerusalem Ngai ni arenda kumwarahura ringi na kiria mutarekaga ni kwaga kuhe mwathani uhuruko nginya atigirire ati waragania no woneka kwanyu no totheri na nigetha atigirire maundu ni ahingia riu rucine ni njui ni urera mwathani maundu maingi ma 2025 Judy Dora no wandikite Paul Jage no wandikite maundu maya we urathikiriria muthikiriria wakwa we kuria guothe uri
atiriri aleki muhe wa Equity no gwo wina plan na ni urenda Ngai no kamwira mwaka one ndirecirio na tamandike I challenge you na ndukandike 20 ambiriria na 10 mari uraona major he maundu mange hita ringi mangirema nikyo Ngai arauga atiriri ati wahota kuoneka ta maroka kahora yes tondu hita ringi no hote kwa kuhingia mwaka uyu nikyo ndakuhe na example yako ya kuma 2023 24 25 ati no weterere gutiri nganja undu ucio no guka na ndugutirio koguo undu uria kwandikira Ngai umuthi kana ni rucio January itanathira make sure ni wandika ati undu ucio nakorwo ndukuhinga no uriuka no bata mwathani ni araririkana ni wamwandiki na ni uramuririkania haya warikia macio kandika mari urona atiriri maya ni manemete kana gaka ni kaundu nyonete hi I struggle with anger kuri andu akurakana na ihenya angi hitari gugo fabe gutwiraga weri miaka iyo yothe nginya riria mutumia akiahurukire ndari anyitwo ni thuti ya guthie uriri-ini wa mutumia ungi ni kuri andu me spirit ya immorality ukira mwathani geragia kwaga gukoma hita ringi na iretu ngekora geragia kwaga guthie kuri atumia ne ngekora geragia kwaga guthie umaramari ne ngekora hita ringi you can tell God ne gwenda you break this spirit roho yo funjire mane maundu ma family ndona maremete mwathani gwito ni nyonaga gutire graduations for example mwathani etekira gwito mwathani ri tigani ni nyitagira family ri andu itu ni kiki mohaga mage gutongana mwathani mundu mwe ni anogaga ukandika hau ukandikira mwathani muthuri ona ki akandika mwathani ciana ciakwa no thomithio guothe na nginya ruraya magacoka te thaici ndirari rehabilitation center mwathani ko utangithia gutatua kaundu gaka na Ngai ni ari kuonagia arithia gage kuguragiria ikona undu uyu githio kifunjaga maundu maya mothe gukora Ngai ahingirio te kumenya ihinda rironeka atiriri ati wandike ati we wira waku mwathani arakwira atiriri Habakuk 2:3 ati andika arafu ni gukorwo ihinda riaguo ri gukahinga tikinyu no ningi nireguka onarua ati nireguka na ti pole pole haraka tena kwa upesi ati undu uria ngukuonia ri no ukahinga wahota kuoneka toroka kahora no weterere gutire nganja ati no uguka na ndugeka atia ndugatirio mwathani aheo guci muthikiriria aha ni hari hatari ha guthaithwo hatari hairia na uki itikira gukira na wandike cioneki itikira gukira na wandikire Ngai maundu macio makuremete ma family ma generations ma kumwene ma biashara yaku ma cioneki ciaku ma career yaku ma ciana ciaku ma maundu maku ma maundu ma family yanyu mwandikire ona maikara kioneki giki no kirihinga gutiri hindi kirikara in Jesus shesheni hakuhe nawe.